0704 155 155 kana 0706 155 155. Email ne everhopedirector@gmail.com. Everhope Recruitment Agency, tuina kihonia gia kwaga wira. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kia Jahi Mutaburuko wa Nyandarua Some problems because of the people are hesitant in getting the job, but I'm sure by the end of the time we'll be able to have vaccinated all the frontliners, health workers and the security people in the county. So we call upon the churches to give correct information and be able to sensitize their followers to take up this, especially the health workers. Because currently we are dealing with the health workers, the frontliners, the military, the forces, teachers, so that they can be able to take up, because they are very predisposed to this kind of pandemic. I just wanted to encourage the ladies to have this vaccine because it is an advantage for us, especially health workers, because we are the ones who are vulnerable. We are the ones who are in front line serving the patients, and we don't know the patients who come to our services, who is sick, who is not. So it is not that it can do anyone any harm. I'm been vaccinated and it is safe. I've not gone through any side effect, and I'm encouraging everyone as a lady to come. Kuma kaunti 25 gutware nginya kaunti namba 18 kaunti-ini ya Nyandarua iria rugoritie njanjo iria riu ikwanjiriria kuheanwo kuri arigitani na andu angi aria makoretwo muharini wa mbere hari kuhitana na murimu wa COVID-19. Mwandiki witu Muthoni wa Kiere ni ararumanirira na mihango ino, reke riu tunyitanire nake emwe kwa emwe atumenyithie ni njanjo cigana cirarugorio guku. Muthoni, angikorwo ni uranyamukira wega mwaroni waku guku kaunti ya Nyandarua na kuria muthenya wa muthe tugikorwo tukinyitana na gavana wa kaunti ino uria ugikorwo agitwirariria hihi muthenya wa muthe augite kuruguria njanjo iria gikoretwo ikiheanwo kwembetie kuheanwo muthenya wa muthe kaunti ya Nyandarua agitwira hihi ni ndosi cigana iria makoretwo magitanya gukorwo makihea aria arigitani na makwambiriria na njira iriku. Njitwa Francis Kameme, gavana wa Nyandarua county. Umuthe ni twajiria ku charge ku vaccinate andu aitu thiini wa county ya Nyandarua na tura target tuna already doses cia vaccination ngiri 3 na kuri ngiri 3 cia standby na kuri ingi cia standby tukwambiria na andu amandagitari maitu ngiri 2,400 memwe aria tugukorwo tugicharge na aria makoretwo magichargewo wiki ino na tuima hau tucoke tuthii kuri andu a security, andu aitu a security, tucoke tuthii kuri essential services, andu a community health workers ira twina thiini wa county ino, ona andu a for the state makoretwo magitonyana muno na wananchi, na tuima hau tucoke tuthii kinya kuri wananchi nigetha gwikinya July tuko wananchi ni mambiririe kuhurwo vaccine na nigetha andu othe makorwo maigite wega. Twera andu aitu meyumiririe maikare makirora protocols iria turaniriire cia kuoya mask, kuiga social distance, mathiko-ini maundu-ini ma uhiki andu matigakire igana rimwe na micemanio ya mberugamio ya gisiasa nigetha andu aitu matige ku expose na andu macokere mask na macokere gwithamba moko na kuiga social distance. Ona makanitha-ini andu mathie aria magirwo ni guthie 1/3 ya kanitha iyo kana places of worship kana mosques nigetha andu aitu makorwo magikara me safe. Kwa ngenda kuria andu aitu memenyerere vaccine ciekuo na ni safe, andu matigathikirie propaganda na nigetha tuone ati gutie mundu akinyote gukorwo athecetwo cindano iyo. Kaunti itu already andu 13 ni makuite, aria marwarite ni 432. Bado no tugeretie muno kunyitira murimu na guthondeka mask citu na kuhe andu free of charge. No tuguthie na mbere, no muno andu memenyerere by hingo tha ithatu ciagereire na protocol iria iranairwo ni president andu macifuate imwe kwa imwe nigetha mundu eteithie muoyo wake ti
ndũgĩteithĩrio muoyo waku na ndũkĩgũrwo muoyo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wewe wĩkũire muoyo waku, wĩteithie we mwenyewe, ĩkĩra mask ĩyo, no gũteithia gĩtambaya kĩu ũrona tarĩ kĩndũ gĩtarĩ bata, no gũteithie ũkorwo wĩ muoyo matukũ mangĩ no ũhote kũrutĩra ciana ciaku wĩra, no ũkorwo ũkĩgitĩra aciari aku na andũ arĩa akũrũ, andũ mena conditions na acio nĩ kũrehwo na ihenya nĩgetha nao makorwo magĩthecwo, nĩgetha kaunti itũ hasa andũ a cancer na mĩrimũ ta ĩyo nĩngwenda tũmekĩre mbere na ta kaunti nĩgetha nao to make sure 300 tũmethere vaccinations nĩgetha makorwo magĩteithĩka thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na hihi bwana gavana nyenjere gwĩtwĩra hihi ceceni iria irakorwo ikĩheana njanjo ĩno kwa ihinda rĩrĩ nĩ cigana? Ceceni igũkorwo ikĩheanwo vaccination ĩno nĩ ĩmwe nĩ ĩno JM, ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa North Kinangop, na kũrĩ ĩno ĩngĩ ya Pine Breeze, ĩno Pine ĩno ya haha Kalau. Nĩ tũkũhingũra ithia guothe kũrĩa kwĩna COVID center ta Ngano na kũrĩa Bambu na kũrĩa Ndaragwa, icio nacio tũciongerere nĩgetha andũ makuhĩrĩrio nĩ vaccine, nĩgetha andũ aitũ matigũthiĩ kũndũ kũnene magĩthiĩ gũcaria vaccine ĩyo. Tũgũthiĩ tuongereire ona tũhote tũthiĩ kinya ward ciothe, nĩgetha andũ othe mahote gũcanjĩka. Tũtũrinĩte andũ makĩria ma 50, nĩ tũgũtũrinia angĩ, tũkorwo twĩna andũ ta 1,000 maihũrĩte thĩinĩ wa ward citũ, amekũhota gũkorwo magĩsupport andũ aitũ thĩinĩ wa mashinani. Thengio mũno. Ũguo nĩguo gũgĩtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, makĩhoya atĩ magĩkorwo makĩrugũria na mũtaratara ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na andũ makĩwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na gwĩtĩkĩra kuoya njanjo wa COVID-19. Nĩguo gũgĩtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, kũrĩ we Mumbi. Ngatho mũno Mũthoni nĩ gũtũrehera riboti ĩyo kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa rũhonge rwa ũtungata wa Nairobi rwoereire motungata gũkũ Nairobi. Ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NMS Mohamed Badi nĩaraheana ndũmĩrĩri ya gũtarĩria marĩa makinyanĩirie ihinda-inĩ rĩu rĩa mwaka ũmwe. Reke rĩu tũthikĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe. Okay, we go next. Okay, on environment, there's a concern about the contractors that you've said you've engaged them and you're doing their contracts again. And maybe why can't we give the NYS this the contracts to do the work fully, since they have the mechanism and all the equipment that they need? Okay. NYS does not have capacity to cover all the 17 constituency in Nairobi. So yes, we are engaging NYS, but mainly for CBD area. But the other constituencies in Nairobi, remember that each company is supposed to produce almost 50 trucks. So if you multiply that by 17 constituency, then you'll know the amount of lorries required. That capacity is beyond what NYS can do, and that's why we had to go to private companies who have the capability and manpower to do that garbage collection. In terms of existing contracts that we took over from Nairobi County, yes, there's been a lot of questions, but we have engaged them because we want continuity. But at expiry of their contracts, we are going to do fresh advertisement for new contractors to come in. Yes, mine is basically on the issue of markets. We have seen like we have Mohoro, we have Kameme market. It is already that, but when it comes to allocation of spaces, it's usually an emotive issue because different people buy The issue of Mariro and Kangundo market, these are projects that were funded by World Bank. They are not funded by the county government. So these were help from the World Bank, and they had their condition that Ministry of Housing, Ministry of Transport and Housing, do advertise for the position of stalls within the market, then they will do an open. It was advertised, they did an open contract where all those applications were held, vetted at Nyayo Stadium,
and various stall owners are located. So this was not done by Nairobi County, it was done by Ministry of Housing, but we were there to assist to ensure that that process was transparent. So let's do the last round of questions. And so the last person? Yes, still on matters of revenue. There was a plan between NMS. Yario ya murugamiriri munene wa NMS Mohamed Badi agikiaririria maundu maria magikoretwo kana uthii wa na mbere uria ukoretwo hu mwaka muthiru kuma makioe urugamiriri wa Nairobi. Arume nio matongoretie na kunyitwo ni murimu wa COVID-19 thiini wa kaunti ya Mombatha na gicunji kia 69 hari igana. Ripoti ino iheanitwo ni County Commissioner Gilbert Kitio akiuria muingi guthie na mbere na kurumirira mawatho maria maheanitwo ni ministry ya ugima wa muingi makuhitana na kinguki giki. Reke tuthikiririe imwe ya miario yake hau gabere. Wapatia tu ile statistics ama data ya mambo ya COVID-19 hapa Mombasa. Unajua sasa ni mwaka moja tangu hiyo ugonjwa ifika hapa. Na ningewaeleza tu kwamba ile test ambayo tumefanya Mombasa hii tangu wakati hiyo ni 1122,926. Na hizo imetoa cases 9,092. Na pati mbaya watu 191 wamefariki. Na pia kufikia wakati huu wale idadi ya watu ambao wamepata chanjo tangu tuipate ni watu 312. Na ile doses ambayo tumepata ni 12,000 ambazo zimegawanyiwa Wizara ya Afya 9,000, shirika la Kenya Navy wamepewa 3,000, yote ni 12,000. Na ile kitu tunaita attack rate ya Mombasa ni 705 kwa 1,100 ya population. Na wale wameathiriwa zaidi ni wanaume ambao wako katika 69% na kina dada ni 31%. Na kwa umri wale wameathiriwa zaidi ni wale wako miaka 30 hadi 40 ambayo kwa jumla ni 2,495 ambayo ni 28%. Kwa hivyo unaona kwamba zile cases ambazo ziko confirmed ambazo ni asymptomatic, yani ile haikuwa inaonekana mtu ana dalili ya ugonjwa yoyote, ni 8,707. That is 96%. Na tangu mahoteli zifunguliwe wale staff ambao wamepatikana na ugonjwa huo ni 81. Na hizi katika Mombasa hii sub county ile imeathiriwa zaidi ni Mombasa sub county ambayo imekuwa na cases 3,667 ambayo ni 40.7. Na tunapoongea hivi wale watu ambao wako na hiyo ugonjwa hapa, wale wako katika home based care ni watu 29 na wale wako katika hospitali ni watu 10. Ucio ni County Commissioner wa Gicũa-inĩ Gilbert Kitio agikiruta ndumiriri igie murimu wa COVID-19 kuu Gicũa-inĩ na uria marakihurana nayo. Tugicokereria guku mucii munene wa Nairobi, kamiti ya mwanya igie watho thiini wa bunge ya bururi ni hindi irathie na mbere na kuoya woni wa muingi wigie riandikithia ria gutabania mugaruruku ma gigatiba kugerera BBI. Hamwe na aria maraheana mawoni umuthi ni athuri a ngwataniro ya Ngema. Reke riu tuthikiririe miario ya imwe kwa imwe kuma bunge-ini. And for the presentation, my question is with the increased number of elected members, don't you think that our constituencies will be taken care of by the number of people who will be employed in turn? Because I believe the members of parliament represent different constituencies and they will also be able to employ others, and that can have direct transformation to the people. Thank you. It's a joint question to the Youth Serving Organization Consortium and the Pan-African Leadership Forum. Did you give these views to the BBI team? Thank you, Chair. First, let me commend the youths that have come here and tell them that the future is bright for you. Secondly, my question is to Youth Consortium on amendments on Article 99
My question is, don't you think it's discriminatory that we have a clause in Constitution that bars a member of county assembly from becoming a member of parliament? Previously, before I became a member of parliament, Chair, I was a member of the county assembly, being a speaker. And currently we are facing suits brought against us because the electorate chose to elect me as a member of parliament, which I find is very discriminatory that we are facing suits because of a clause in the Constitution, which we are trying to rectify. Can we have a comment on that, please? Igongona rĩa mathiko ma mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho mũrĩithi John Walker nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Magana ma mũingĩ kana magana maingĩ ma andũ arĩa nĩ hamwe na aini nĩ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ gũkiugĩra ũhoro ũmwe wao ũrĩa wahurũkire mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya igongona-inĩ rĩu twambe tũthikĩrĩrie. Nasona nginya twara na ndĩwe warĩire nyama ĩna hana tũturu magai hana tũturu tũmworĩire mwathani agoco amen. Njĩtagwo mũnyui wa gatĩndĩ kuma gũkũ Kirinyaga nĩ ũnyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Ndandakisi ndagakana na thingecuna ndagatoro ngudaga kanuthu ndagatoro ngudaga kanuthu ngang'orota nĩ kisi wendete Uri mũmũĩ twĩre Mereta atia na nĩ ũranora hello ta ndehere rori 50 cia kĩiga rori 50 cia thimiti atĩ kaĩ ndĩrakamoro aca ndĩrakĩra kagui kana njĩtagwo Gĩkarati na John Walker arĩ mũrata wakwa mũno. In fact nĩ arakomentaga comedy-inĩ ciakwa mũno na nĩ anjĩrĩte ngamwĩta twĩke mũthako na ngĩmwĩta no mũthenya ũcio akĩnjĩra nĩ acoketie mwana thukuru koguo tũgakũheana rambirambi citũ na tũmwendete thengi Gĩkarati ũrĩ Gĩkarati rũhĩrũga ndio tafadhali ndio tusipatie serikali kazi ngumu siturudi nyuma alafu to keep distance. Unaona hawa wazee vile wanatusaidia utile mũndũ ũtekuona mũini. Mungu awabariki hawa wazee. Thank you na Inspector Kimiti deputy we are thank you John Walker mũrĩithi ũrũmama kwega kuraga. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria rwa Kemri Professor Sam Kariuki nĩorĩtie Kenya kwaga kuogohio nĩ riboti ĩrĩa ĩrĩ kuo cia gwĩkĩra ũcuke njanjo ya mũthemba wa AstraZeneca, akiuga kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO rutirĩ na rwagagu kana rutirĩ rũrarũgamia uheani wa njanjo ĩno. Gũkinyĩria na rĩu mabũrũri 11 nĩ marũgamĩtie mũbango wa uheani wa njanjo ĩno ya AstraZeneca nĩ ũndũ wa imwe cia dariri ta kũmata gwa thakame thutha wa gũthecwo njanjo ĩno. About minor side effects, they are to the extent that they do not require intervention. When you talk about minor side effects, they do not require medical intervention. It means that it's probably a slight headache or probably a loss of appetite that over time people are able to overcome. They don't require further medical attention at that level. The World Health Organization has actually asked that countries continue with the vaccination because as far as they're concerned, the proportion of those that suffer those effects is so small. We are going on, even our colleagues here, right as we speak, are going on with the vaccination process because we know for sure that those effects that have been observed have not been taken up by WHO who are leading.
Tugithie ripoti ningi ya kieha family aikari arata na atongoria kaunti-ini ya Kiambu ni mathiite na mbere na gucakaya gikuo kia MCA wa wadi ya Muguga Eliud Ngugi uria urorikanite kana urakurikanite makiria ta Thithia uria urikitie kuhuruka. Thithia ahurukirio tuku wa gukio muthi ari thibitari-ini kuria ararigitirwo na toria muru wa nyina Peter Mwaniki aratariria. Aikari makiuga megutura mamuririkanaga ni wirutiri wake kwenda andu gutari guthutukanio hamwe na angĩ gũkũ makiuria thirikari ya Kiambu gutigirira tabarĩra iria cirambitie ni ciathie na mbere na ciarikirira. Kuria KU thutha kwa admitwo araikarire kuo kima kigima kuo thibitari na nituragithia kumurara oguo thibitari na ndagĩtarĩ agĩtwĩra tweterere riboti tondu mwĩrĩ wake ndurari mwega na ikara gĩthondekagwo tugathie tukimururaga no muthenya wa ira ndagĩtarĩ nĩarahũrire mutumia wake thimũ arakĩmwĩra mathie na immediate family na turathi kinya KU na tata igire na nuthu niguo turerirwo MC narikia ku Thithia ndĩremuririkana na mawĩra marĩa arutĩire itũra rĩrĩ rĩa Muguga tondu Thithia atumia na athuri nĩmamendete mũno tondu ũngĩramũkorire Thithia ndangĩragũcokithirie ofici yake. Ĩno itũ nĩtũrekereirwo rami nĩtũretekereirwo street rights gũkũ na nginya bursaries citũ citiragaga nĩ mũndũ wamũkora ofici-inĩ aragũthikagĩrĩri na akenda ũrĩa angĩenda gũgũteithia ũhoro waku nĩgetha ũtuĩke successful. MCA Thithia urohuruka thayo. Tugithie na mbere kambuni ya gatano yo tabia wa mai kaunti-ini ya Murang'a nitanyikitwo kwandikithio ni thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Irungu wa Iragu kuheana mwerekera wa kambuni ya kana ni kwandikithio. Aikari aria mari mwena wa Makomboki riu ni matugiritie itacokia riri makiuga muingi nyukugunika na motungata ma mai matheru undu umwe na kunina ndugamano iria ikoretwo gatagati ka muingi wa Kandara na aria mari mwena wa Murang'a. Uretwo mitungi migongo ni tondu wa uria tuoka kuhingurirwo uhoro wa kuhingurirwo mai ma turaheo rutaga wira wa saruni na ni wakaga na mai maingĩ muno koguo hindi ria nguona ndiraigirira mutungi mugongo ni ndiracokia ngatho. Niĩ ndĩ mũrĩmi nĩ magamboga ona arĩmi atũriganĩtie tũrĩ magamboga nĩ nĩmĩte thamaki na nĩtwarĩ na challenge imwe cia mai no rĩu kumanagia no ũmũthĩ tũkanjĩrĩria rũciũ twĩkĩre mĩberethi ĩno na twanjĩrie kũnyua mai fresh nĩ ndĩ magathamaki na andũ nĩmatarĩrio wega magĩe na dam liners nĩgetha rĩrĩa marĩreherwo thamaki tondũ no ikũrehwo nĩ irarehetwo nĩ mũhecimiwa wa Ngare Mwaniki siku ingine tuikie thamaki icio na tũrĩithie thamaki na tũgie na market. Ũhoro wa mai nĩ ũkoretwo wĩ thĩna kũrĩa aciarĩtwo na ciana citũ kwa ihinda iraya no rĩu nĩ twauka nĩ tondũ nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũhota kũrĩma nĩ tũkũhota kũrĩma akorwo nĩ mboga nĩ tũkũhota kũrĩithia akorwo nĩ mahiũ na nĩ tũkũhota ona kũrora ũhoro wa thamaki. Mũndũ akuganga nenda ku extend ũtongoria na kĩ please tũtige siasa ta icio tunyite president witũ baru nigetha na OPS taya magie na thayo matutungate tutulize ball nigetha thirikari aria mahetwo ite magie na kanya ga gutungata mureke andu ageturuma menda guka gukureke moke wakitaka kuja hapa unaweza kuja huku ni biashara sasa ni biashara ni mashindano na hiki kakima ikiwa registered me I know a company that can grow it may rival Muswasco because it has very strong directors. So Mary saidia gekakima ikue ndio Geturo wajue nilikuwa na mifereji yenu. Hau niho tugutirihira mohoro maitu nginyagia muthenya wa rucio. Ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku gutige na ciugo ici mundu wikio ndagaga no kiguta kiritwo gitikaheo irio. Mwena uria ungi wa studio tuma na mwathiriri na njira ya Ciiko Nyambura wa Musha nyengetwo Mumbi wa Wanyoike yana miaraho miega no ririkane wi wa bata.